Njĩtagwo Peter Waweru, Dr. Peter Waweru Kamaku. As a senior lecturer Jomo Kenyatta University. Ni director wa mithako in the same university. Dina PhD ya mathabu. Na Kenya mtagitaka postdoctorate. Then we have I also dina masters na ndekire degree ya mathematics and computer science. Na the referee international, FIFA international referee, CAF elite, who have been involved in many games cia CAF. Hihi andũ aingĩ makuĩ ona matiwe ati wi murutani na matiwe ona ati wi Mukenya aingĩ makuonete makiria mahinda merĩ thĩinĩ wa AFCON ya 2019 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt na AFCON ya kĩmera gĩkĩ ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon. Tatwire ũrĩa ũhoro ũcio wokire nĩgetha rĩu ũgakinya gũtuĩka referee. Ta referee ndambĩrĩirie mĩaka ta 12 mĩhĩtũku. Ndekire basic course, ndekire kũndũ gwĩtagwo Kayole. Hena center ĩtagwo Maisa. Okay. Ngĩambĩrĩria the basics. Ngĩcoka ngĩthiĩ FKF Thika, ngĩka the normal training ya referee. Ngĩambia gũthakithia mĩbira ya gĩcagi. Gũkũ icagi-inĩ. Ũgathakithia ĩtũmĩtaga regional. Ngĩthiĩ ũguo ngĩambia gũthakithia provincial, county. No hĩndĩ gũtiarĩ county, tũmĩtaga provincial. Then after that ngĩthiĩ provincial, ngĩthiĩ division 1, ngĩthaka Super League, then ngĩingĩra Premier League mwaka wa 2013. Yes. Then ngĩcoka ngĩtuĩka FIFA referee 2017. Na rĩu game yaku ya mbere yarĩ game ya bũrũri wa Ivory Coast na Namibia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt. Tatwire yahanaga atĩa rĩrĩ rita rĩa mbere gũkorwo ũkĩmenya atĩ thĩ ng'ima nĩ kũmũrĩkĩte rĩu ti na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ hihi ya kũmũrĩka tuge 2018 na hau 2019 thĩ ng'ima ĩkũmũrĩkĩte na makĩria gĩtarũ kĩa Africa. Mũbira nĩ very emotional. Okay? O torĩa athaki magĩbanga magĩthiĩ gũthaka na timu ya mwena ũyũ ni maramenya no mahotwo. Koguo nayo ũgĩũka wĩ ta referee ni ũramenya decision yaku ĩrĩa ũgwĩka no icenjie game. Koguo no nginya ũgakorwo wĩharĩirie. Reke njuge nĩ a thrilling experience. But also on the same ngaigua ndĩ favored nĩ Ngai mũno. Atĩ no ngorwo ngĩthakithia that level. Because ta timu ya Ivory Coast ni wonire yarĩ na professional players atheri. So na Namibia also the same. Koguo at AFCON level it is the topmost level in Africa. Koguo athaki arĩa wothe wanaigua nene mathakaga different teams marĩ kũu. Juzi Cameroon wonire athaki othe arĩa mũĩ ma superstar marĩ kũu. Koguo nĩ very thrilling experience. Now also ni talent Ngai akũhete. Koguo kũmenya ũrĩa ũkũmĩhandle rĩ mostly ti about you. Ni talent Ngai akũhete. Is about to glorify Ngai nayo. But ni kaũndũ kega mũno. Tutanoka rĩu AFCON ino ya Cameroon ino ĩrĩga o mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ. Nĩ irĩkũ ingĩ wathakithirie hau gatagatĩ-inĩ? Kuma ndambĩrĩirie gũthakithia international nĩ thakithĩtie mĩbira ya twĩtaga CAF Champions League. Nĩ tournament ĩrĩa nene mũno ya Africa ya irabu. Mwana igua Gor Mahia magĩthaka na timu cia nja rĩngĩ Esperance kana kũ maybe timu cia South Africa. Ĩyo ĩtagwo Champions League na Confederation Cup. Koguo o mwaka nĩ tũkoragwo na mĩbira mĩingĩ mũno yo. Koguo nĩ ndĩmĩthakithĩtie mĩingĩ mũno. Last year ndahũrire nginya quarter final na semi final cia Champions League. Okay? Then kĩrĩa nĩ thakithĩtie under 20, ndambĩrĩirie na under 20, ndambĩrĩirie na Sekafa. We have the East African Zone senior yarĩ gũkũ Kenya. Nĩ Harambee Stars nĩyo yacindire. So niho ndambĩrĩirie ngĩcoka ngĩthiĩ gũthakithia under 20 AFCON no rĩu ya ciana cia mĩaka 20 and below. Yarĩ Niger. That is 2018. No 2019. Kuma hau ngĩthiĩ AFCON iyo ya Egypt. Ngĩcoka ngĩthiĩ World Cup under 17 in Brazil. Rĩu kuma hau ngĩcoka ngĩthakithia CHAN, ĩtagwo CHAN. Athaki arĩa mathakaga inside Kenya rĩ na arĩa mathakaga inside Egypt rĩu magathondeka national team ĩtagwo CHAN. So it's local based players only. Rĩu magathiĩ magathaka tournament na ndathakithirie final yarĩ Mali Morocco. Thutha ũcio rĩu nĩguo tuoka AFCON ĩno ĩngĩ ya Cameroon ya ĩrĩa ĩrathakagwo mweri wa kerĩ kuma January gũkũ ũguo.
na tũgĩkuona wĩ kũu wĩ VAR na tũgĩkuona wĩ kĩharo gatagatĩ tatwĩre kwarĩ atĩa gwakoragwo harĩ ũrefarii o ta ũrĩa gũkoragwo na specialization no specialize either referee kana VAR kana ukorwo na ciothe niĩ Ngai nĩ andathimĩte nĩ njĩkĩte ciothe so ndĩ qualified FIFA referee na ndĩ qualified VAR koguo harĩ group yo twarĩ kũu rĩ hena arĩa mathakithagia VAR peke yake hena angĩ macagũrĩtwo gũthakithia kĩharo peke yake no hena angĩ mangĩthakithia mĩena yerĩ no ũthakithie referee kana ũthakithie wi VAR no generally VAR wothe ni referee in general VAR wothe ni ma referee no but at that high level ni ũndũ wa demands maybe physical demand no ukorwo na amwe marathiĩ kĩharo na angĩ magathii on VAR gwakoragwo atĩa in a normal setting appointments no ta timu ithakithagia umuthi gacoke gathaka ĩngĩ maybe after 3-4 days ona ithuĩ noguo tuhana tarĩu mũthenya wanyu iria ndathakithirie mũbira wa mbere wakwa wa referee nĩ ndaikarie thikũ ta thikũ ithatũ ngĩthiĩ ngĩthakithia ta VAR ndarĩ ĩtagwo assistant VAR koragwo na atatũ VAR assistant VAR na AVR2 assistant VAR na VAR makome referees then AVR2 ekoragwo assistant referee arĩa andũ aingĩ mametaga linesman hau niho ndathakithirie ũgicoka ngĩkorwo ndĩ fourth official ngĩcia andũ nĩ manyonie mĩbira mĩingĩ mũno ndĩ fourth official then ngĩcoka gatagatĩ tondũ no nginya heo time ya recovery he mũbira ũmwe twakuonire na ũgĩkĩria mũndũ andũ aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ mũbira warĩ ho wa bũrũri wa Guinea Bissau na Nigeria yes he handũ wĩrĩkanaga wateng'erire ta Kipchoge nĩkĩ gwathiĩte ona ni ndacokire kuona clip yo baadaye so no it was a very funny clip ni Guinea Bissau niyo mambĩrĩirie ku attack na nĩ mabungĩtwo so na marathi ku attack maraingĩ as a referee no nginya scan nĩ kũrora umenye nĩ kũrora ina mbere ũngĩhota kũrora wone athaki attackers nĩ rĩngĩ attackers nĩ atatũ na defender nĩ ana this is professional level ũgũkora mũthaki ako dribble nginya penalty area koguo no nginya wĩbange uthiage tene mũcemanagie mbere nĩ kumagara nĩ maũndũ marĩkũ kana ũngiuga nĩ kĩĩ gĩgũkinyĩtie hau gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa gũkorwo atĩ kwa ihinda rĩrĩ tiga Aden Marwa ũrĩa warĩ linesman ya kahinda wanjĩrĩirie yani mbere yaku na rĩu ngwĩciria nĩwe wĩ thaa ici tukirora rĩu referee ũrĩa gũtuĩkaga referee nĩ ũrĩa wĩ kĩharo gatagatĩ rĩ thaa ici nĩwe ũtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ na tukuona timu ta Harambee Stars ndĩrĩ ĩrakinya kũrĩa ikĩro-inĩ icio cia AFCON na ũmenyeri mũingĩ tarĩu yathire Egypt kũrĩa kiuma kwanja gĩgũtiga kũu ona gũtuĩka we ũkĩrĩ referee nĩ kĩĩ gĩgũtindĩkaga ũkakinya nginya hau ingiuga hena mũirĩtu wĩtagwo Mary Njoroge na nĩ onake arĩ that level athiĩte nginya World Cup ya women I think she is also among the senior most then ũguo ugire my colleague Aden na twĩna colleague wako wĩtagwo Gilbert Cheriot so I would say na bemwe nĩgatũkinya hau tũkinyĩte na harĩa tũngĩkorwo tũthiĩte rĩ ni ũrĩa ndĩrauga na ngũcokera maita maingĩ nĩ talent hetwo nĩ Ngai so the only thing which is tũtĩkinyĩtie harĩa igũrũ nĩ gũkorwo nĩ ũbĩbĩtwo nĩ Ngai agakũhe that level no Ngai akũhe favor rĩ ndũgũgĩthiĩ ũkome atĩ ũkiuga rĩu ngĩeterere mũbira nĩ rũciũ you have to push no nginya train very hard not hard but very hard tondũ andũ othe mũkoragwo mwĩ hamwe okay at international level rĩ ndeke tuge nyuothe mwĩ international no nĩkĩ gũtũma Waweru athakithie no ũngĩ ndagathakithie there is something extra you have to do so no nginya identify identity yaku okay identity yaku nĩ movement hii kana identity yaku nĩ kĩ so no njuge nĩ kwĩrutĩra kũingĩ no nginya wĩrutĩre mũno we sacrifice ugakorwo wina ugapush mwĩrĩ waku beyond the limits aikora expect gũkinya haha rĩ thia hau igũragũrũ nigetha hĩndĩ ya gũgathiĩ ũkore kũndũ ta Cameroon kũrĩa temperature yarĩ very high very high na no the humidity niyo yarĩ more waitaga thithino
ndeka ita no igithira already muthithinite inyuothe maita mai pio so no nginya ukorwo we physically demands si higher nigetha hote kurikia mubira ucio we murutani guku JKUAT na we referee urabatara guthie icigo itiganite cia bururi kana hihi guthie kima bururi hihi uhotaga ku balance atia maundu macio megie kurutana na kurugamirira mubira na guti undu gatagati ka macio meri na mangi matikae kuhaguka ngoragwo Jomo Kenyatta University na no njuge andu aingi ni moi Jomo Kenyatta University is among the top university in Kenya. In fact is tariu ngirora nginya admission wise we are the most preferred institution na technology wise JKUAT twi mbere muno. So that one no njuge our council, our vice chancellor and others have done excellent to make sure our technology wise is doing very well. Our ICT department is very strong. Koguo ni tuthomithagia blended learning. Ati nginya ndi Cameroon no ndirathomithagia arutwo akwa ni marathika ndirathomithagia na tukajoke we ko Cameroon okay na ugathi na mbere ni ndirathomithia blended learning. Koguo ona ikondi ni ndirathie nja guthakithia mubira wira wakwa we ndi mwarimu ndura affect inene we tondu ni arutwo marathoma ndi ndoka ni guthomithia physical na hindi nginya ndi guku physical ri thomithagia bado online tondu ti arutwo othe magukihota gukairathi ciothe physical koguo ndo affectagwo in that way. Ni kuri tugiuka haha tugiuka gwika interview no ri ni twakora mugika tizi na umwe wa marefari aria meguku bururi na uranjira ni umwe wa andu aria we unyitete guoko na mugathie nake kinyagia agakinya gikiro-ini kiu tatwire uhoro ucio wigie gutigirira ati no athondeka andu megukuma thutha mekuoya kamuti thutha waku na uhoro wigie kugeria guthondeka taranda cia athaki a mibira guku. Ni ngoragwo njitikitie achievement ya mundu ti haria ukinyite. Achievement ya mundu ni andu aria uteithitie guthi haraya gukira. Okay, angikorwo no hote gukorwo na kimwana kana imwana nyingi igatwara Kenya either muthaki manyite Kenya me players matware Kenya the World Cup, I will be the happiest person. Aiko hena kimwana ngahota guikara thi kana muiritu njikare ndirorere ndi muthuri ndirorere mwanake ndathomithirie athiete hau ni ngakena muno tondu ndi mwarimu nie ngoro yakwa ni ya warimu. Koguo kuma ndaheo international referee ngai ya favor nayo ni ndambiririe academy ndikinyete hanene no ni mwana ti ati no ndimite academy nene but ni ngoretwo ngithomithia imwana hena umwe twambiririe ari mwanake ari civil engineering. Okay, now ambiririo uguo player riu ni FIFA referee twi panel ya FIFA nake koguo rathaki athakithia international na heno ucio tariu tukitari nake tuikara nake Juja. So haha Juja twina iyo ni director academy to trainaga nao during the week. Okay, ni kuria umuthi go trainaga kiroko but hwaini tukoragwo maybe 2 or 3 times in a week tugatraini kugeria kumamenta na from the time mambiririe hena eri maraingirie premium mwani muiretu. Okay, umwe ni mwanake acio maraingirie premium na mambie some few years ago ya Kenya iyo ni Kenya unathakithia premium mwanake na muiretu. In fact na iretu aingi then kiria ugakora hena kiria angi marathakithia yo heu thitagwo Super League Division 1 all the way down. Koguo ni academy ni njitikitie kindu gitagwo giving back to the society tondu ndikani society give to me gutiri mundu wiyumbite kana wiyikaritie society ni yahaire nigetha nginya haria nginyite. Koguo now is my time to give back to society through academies and God willing yagikora ngai ni akohe grace yori I'll make it bigger tondu ni desire yakwa ya maisha. Guku bururi-ini tukoretwo tukiona ikiro cia mubira itari gikiro kiu kinene gia gukinya nginya AFCON mahinda kwa mahinda. Hihi niki tungika ta bururi nigetha tutigirire ati tondu nawe riu wi referee ni njui ni uthurukite bururi-ini uria kuhana no twakinya haha ngathi-ini ya kibururi ni hari na kaundu akagatokaga wega niki tungika nigetha twagirithie mubira wa maguru bururi-ini. Ngai ni ndathimite kuhota guthima country nyingi ciina mibira very well. Ni thiete in one of visit thiete Germany ukona structures ile mena cio kuruta Egypt ukoraga afternoon ya kinya ugukora nginya bathi gatwara ciana academy kana muciari akoya makamatwara academy very serious na ni selfishly built ni undu wa academy ya gutwara ciana mbere muruko the same
I know Morocco and Egypt is mekite uguo muno uthi hau uthi ta Kenya kenjuke Kenya ungithie ikero-ini cia kundu gwitagwo Eldoret kana Iten uthi the village competition ya athletics they passionately guard it toni maramenya kana karia karacindana kau Iten niko gacinda village kana gacinde competition ya location iyo ucio ni world champion koguo mungithi mumwakite athie primary athie secondary in fact muguthi mumwakite muno mutikorana muno mathomo ati ni muramupush muno mukurororia angecenjia in academics is an academy in athletics sorry koguo tungienda na ithuĩ guthi na mbere niturutite wega mwega twina mundu ta Olunga harathaka wega muno our pride no guikara ni nguri oranginya nego stream ndimwirorere tu because he's doing very well ni atuhote kuona Olunga ngeingire ni ata tungika ni njitikitie ni academies tutige ciana citu tutige kurira cia kinya after high school tuhote kumatap ati tuhote kumaruta kuma primary mathi secondary ri so high school level ginya nigetha mathi university macoke guthikia ri hau no ginya tukona under 23 under 20s under 17 which is ihota gwika ati twina country as a country twina national team ya icio na tuthi na mbere na kumakuria tungika uguo ni njitikirie no tukinya haria country ya thite na mbere muno cithiite kimubira tugithi gutiriha ni uhoro wigie tutiramenya kana tugukuona kuria Qatar 2022 kana mubango ni atia hihi na guthie na mbere tukwirikirira ndagitari Peter Waweru tumukore ku kana tucamanie nake ku uhoro wa guthie that level ketuge no ngai ungimenya tondu iyo ni the topmost dream in the world and every child uthakaga mubira agidream agoguo every referee urathakire mubira ugidream the same thing okogwa ngai angindathima no njokie ngatho muno no iyo na ingiaga guthie ni ne hopaga hindi mwe ni ngai karathi ndorore mundu thomithitie gathie akinya hau no ri Waweru arikia maybe next level after this is maybe talent development okay after the retire just talent development in the grace guy akorwa hete hekiuria ikujureire kigie uhoro wigie CAF na FIFA ni tuonete makianjiriria kurehe atumia thiini wa kurugamirira mibira ya maguru ona ya rume na noyo CAF na FIFA ici nocio cikurutite o guku university na igakwambatia ikiro icio kinya riu ugatwika njita ya kimabũrũri ungiuga atia uhoro-ini wigi ucio gukuria taranda kuma yaku guku bũrũri-ini undu tutekireire mubira muno riu guthie kinyagia atumia na maundu ta macio CAF na FIFA ni merutĩire muno oguo wauga guteithia mwana wothe koguo ni mekaga FIFA ni makona kindu metaga MA every year ni mekaga MA ni member association training ya referee hau niho ndoneirwo hau niho ndatwiki identified na ngithi na mbere na ni mekite uguo ginya country ciothe all Africa na all the world koguo na iko country ni thaka mubira muno ri these international mokaga former referee international instructors ni mokaga gwika training iyo koguo moka ri maka identify talent makamihe chance hau niho CAF yahereire opportunity makinotice dina talent makiduma kuma ugatumwo kiria beginners course gitwetaga talent development elite B ngithio go ginya elite koguo hali development ya talent CAF and FIFA make it excellent mwega muno na gutire kindu kiangenirie muno ta mwarimu gukorwo na Salma wa Rwanda ke kundu gugwitwo kiria Cameroon agithakithia mubira iyo ni ku give opportunity to the girl child twale na airetu age I think from Brazil tournament ya Brazil magithakithia under 17 na makoretwo FIFA koretwo kihena even CAF also twaina chan last year twaina airetu we have a lady called Lydia okay from Ethiopia ni marathi na be makiheagwo opportunity niita mwalimu ingiuga yo ni excellent is top class tondu ni guteithia kairetu ke mucie kamenye ati professionalism ti arume peke yake ona nie ona ko to mubira peke yake no challenge gode another level
so is excellent development. Kia muthi ya fiundu balance ya mawira maya mothe maku na muciĩ a key responsibility ya muthuri ni muciĩ. Okay, koguo ona ũngĩthiĩ achieve na kũu na ũnenehe atĩa kana achieve atĩa no muciĩ ũriganĩrwo, then you are a failure. That is my own version, that is everyone's version, but that's my own version. Koguo I always give a lot of time to my family. Ndimaheaga time yao wega biũ atĩ ona wahota gũkorwo nĩ travel either wacoka ũgakona time nao njega na ũka make sure nĩ wama protect. Okay, you have to protect family muno nigetha makihote kuigua nao nĩ mamenyereire. All right, thank you muno bana. Thank you muno. Okay.